oye. Ya tuiguithanie. Andũ aingĩ akaithia ũguo. Wa mbere nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa inyuĩ gũtwamũkĩra na mwatwamũkĩra na wa kerĩ nĩ twakena nĩ ũndũ nĩ mwatuonia wendo mũingĩ. Tũkĩte kũrehe Mwangi wa Gĩcũkĩ tondũ nĩ etĩtwo nĩ DCI na andũ a DCI marauga atĩ Mwangi wa Gĩcũkĩ nĩwe wagiririe speech ya William Ruto ĩthomwo gũkũ. Ndoria atĩrĩrĩ, injinia ndoria atĩrĩrĩ, nĩ inyuĩ kana nĩ wa Gĩcũkĩ? Nĩ inyuĩ kana nĩ wa Gĩcũkĩ? Nĩ inyuĩ mwaregire mũkiuga mũtikwenda maheni, mũndũ atarĩ maoni mũciĩ gwake angĩrehe rĩngĩ no mũthikĩrĩrie, angĩũka rĩngĩ no mũthikĩrĩrie. Nĩguo kana tiguo? Akorwo William Ruto nĩ arenda andũ arĩa magiririe speech yake ĩthomwo injinia. Akorwo William Ruto nĩ arenda andũ arĩa magiririe speech yake ĩthomwo Nyandarua. Oke mũnyite. Mũtikwenda maheni? Nĩ mũnogete nĩ maheni? Ametuzoea. Zakayo. Ametuzoea. Zakayo ametuzoea. Tutamfukuza. Zakayo tutamfukuza. Zakayo aende asiende? Ni muongo si muongo? Huyo mtu alisimama hapa akasema barabara yetu ya kutoka bara ndo Nyonjeru yana mpaka hivi. Ikifikia mwaka ujao tutakuwa tumeweka na miameka hajaweka. Barabara yetu ya kutoka ndo Nyonjeru kwenda mpaka pale Gita, kwenda mpaka pale Kapteni ilikuwa imekwama. Tumeikwamua pale kwa ministry. Amejenga hajajenga? Ni muongo si muongo? Hii mpango yetu tumesema kuanzia mwaka ujao hawa mahasra hawa na mama mboga tutatengeneza nao serikali. Ametengeneza na mama mboga serikali. Jambo la pili na la mwisho kwa sababu nataka viongozi wasalimie. Ni Dero Ndumugaivie. Mheshimiwa Rigathi. Wapi ndugu Rigathi Gachagua? No mwende kumuigua. Nimuone amugaithie. Nimukona kumuigua. Amugaithie na hizi kana thutha-inĩ. Na hizi. Yarakuwa ya. Hũra rĩngĩ. Arakuwa hũra rĩngĩ. Na nyumukie mũmũthikĩrĩrie nĩguo. Nimumwendete. Wapi nduru ya Rigathi Gachagua? Ametuzoea. Gahunya tegiuma kwa waina. Yesu akirejoya. Injinia hamjambo. Injinia Muriega. Muriekuo. Nituoka ni undu wa Mwangi wa Gĩcũkĩ. Akorwo kuo huo na ndo injinia na atongoria. Atua inyuothe. Nĩ inyuĩ mware injinia. Nĩ inyuĩ mwaregire gũthikĩrĩria speech. Rĩu nĩ Mwangi wa Gĩcũkĩ ũbatiĩ kuohwo kana nĩ inyuĩ?
makĩrega kũiguo matuanire Naikuru makĩrega kũiguo andũ a Nyandarua nĩo marĩ Mũrang'a andũ a Nyandarua nĩo marĩ Naikuru ĩti andũ mararega speech icio nginya mathiko marehe rũciũ nĩ mũgathikĩrĩria marehe rũciũ nĩ mũgathikĩrĩria aya nĩguo kwenda kũmũthikĩrĩria Rigathĩ wa Gachagua nĩ mwĩharĩrie kũmũthikĩrĩria wapi nduru ya Rigathĩ Gachagua Excellency andũ a injinia nĩ magũthikĩrĩirie andũ a injinia mũrĩega mũrĩ handũ a nyũmba itũ mũrĩ o kuo no mwĩyumĩrĩirie ona mathĩna maingĩha ona nĩ ndĩyũmĩtie wa kairĩtu wa kairĩtu kwenda kũnyitanĩra na inyuĩ andũ a injinia nĩ ũndũ wa ma-MCA maitũ wa Njabire na Waikinia acio maranyamario makĩithanĩrwo igenyo atĩ nĩo magĩrĩire andũ mathikĩrĩrie nyũmba ya mũtongoria na tio nĩ inyuĩ andũ a injinia mwareire na mwĩna itũmi cianyu cia kwaga gũthikĩrĩria ũhoro ũcio wa kũnyamaria atongoria nĩ tũkwenda kũũmithia na kwĩrĩ andũ acio tũtingĩmenda kĩa hinya mũndũ tũkwenda mũndũ ũrĩa watwenda no gũtirĩ mũndũ ũrĩ tũrĩta kĩa hinya koguo atongoria acio mũmanyitĩrĩre na mahoya na mũrũgame nao na meyũrie matikĩenderio guoya na gũtirĩ kũndũ gwa gũtwarwo nĩguo nĩngenete mũno nĩ MCA a Nyandarua nĩ itungati cia bũrũri nakĩenda mũno nĩ Seneta Mbegũ mwanake ũcio nĩwe twĩhokete na itungati cia mũmũnyitĩrĩra mũkũmũnyitĩrĩra koguo o ũrĩa ndĩraugire rĩrĩa ndĩrarĩkĩrĩria ĩmbĩ nĩ tũgũcira Januari nĩ tũkuga kaũndũ nĩgetha rĩngĩ tũtikene kwa irima rĩrĩa tũrĩ na tũtigacokĩkana harĩa gekire atĩa thengio mũno andũ aitũ nĩ ndakena na nĩ thengio nĩ kũnyitĩrĩra atongoria acio Mwathani akũrathime na mwĩke wega Ruto must go! wapi nduru ya Rigathĩ Gachagua Gavana etagwo Wanjikũ wa Mwea nĩekire wega na kũrũgama na Rigathĩ wa Gachagua nĩekire wega nĩ mũmĩendete wacha aendelee kutongoesha Mheshimiwa Wanjikũ wa Mwea